Ona thengia ya mathomo mathukuru-ini ma muthingi kaunti-ini ya Kajiado gukorwo makigia na miri, mathomo maya nimagumiirwo ni mihinga itiganite iria ni hamwe na unyihu wa arutani na irathi, undu uria ucungireirio ni wingi wa arutwo thutha wa aciari kuhimbiria ritana ria kambi-ini iria ikoretwo igitabanio ni anyiti itemi ya honge itiganite cia kuhinyiriria aciari guthomithia ciana ciao. Umwe wa mathukuru maya ni thukuru wa muthingi wa Inkureta uria uri tauni-ini ya maiyukitie Kajiado ya gatagati na uria uri na arutwo 150 na irathi 3 tu, na gucungiriria amwe a arutwo aya gukorwo magithomera thi guku angi magithamathama kuma thukuru umwe nginya uria ungi wetha gwa gwikira kigerio gia KCPE. Urugamiriri wa mathukuru maya ni uritie thirikari kuongerera arutani, kuona unyihu wa arutani na irathi ni umwe wa maria mahotometie mathomo mwena uyu. We don't have teachers quarters. We only have the 3 houses here, and considering the location of the school, most of the teachers, they are commuting from the nearby towns. So if we get enough quarters, it will be possible for the teachers to stay around the school and give the best to the pupils. Ona kuhana uguo aciari onao ni moritie thirikari gwika mituki hari waki wa irathi riri arutwo wa kirathi gia 8 merekeire gwika kigerio gia KCPE. Ngiripotera Kameme TV njitagwo Wagui wa Gathugu.